Kuma rĩrĩa gwatuĩkire cukuru nyingĩ nĩ ciahingwo kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 hamwe na arĩa mahutirio nĩ onjoria taũni-inĩ ya Kutus ĩrĩ ngumo ya gũcaca kwa wonjoria ũrĩa ũnyitagĩrĩrwo nĩ arutwo a kuma cukuru itiganĩte ta wa University ya Kirinyaga ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Kuma Monday biacara nĩ ĩkoretwo ĩcokereirie wega mũno ti ta ũrĩa ararĩ tene, na nĩtuonete ũgarũrũku kuma student mambia gũcoka tondu nĩ tũthũkũmĩte wiki ĩno wega, o wega gũthũkũma wega. Arutwo marendagia matumbĩ gũkũ ndĩrona makĩgũra ture mona makarara namo, rĩu ndĩrona makĩgũra ture igĩrĩ na makathira, na kanjuge ciana cia University KTI nĩ icoketie mawĩra Kutus, na kanjuge nĩ tuonete gatoba bau mbere mũndũ nĩ arathũkũma ciringi 200 ũkabũthĩra igana nĩ rĩuinũkia na nginya gĩtonga ndũkĩrĩbĩte ndagĩka ĩyo. Tucerete taũni ĩno kũmenya ũrĩa ĩtariĩ thutha wa mathomo gũcokereria thutha wa onjoria gũkorwo magĩteta gũikũrũka kwa wonjoria, mĩarĩro mĩkĩra-inĩ ya barabara na mĩhang'o ya gaturu hĩndĩ ya mahanda ĩrĩ ũira mũiganu wa atĩ kahũa nĩ keru na Kutus nĩ cokereirie kĩwonjoria. Mbere ndĩrinũkagia kĩndũ ta ciringi 200 no thaa ici nĩ ndĩrinũkia kuma ciringi 800 na 1000. Tũtirarĩ handũ hega, kũrarĩ kũmũ gũkũ, no rĩu kuma thukuru ciahingũrwo kuma Monday rĩu tũraigua ta tũitonga biũ, nĩ tũthũkũmĩte o wega biũ. Nyingĩ ici indo iria arutwo mabataraga nĩ ciagire agũri thutha wa arutwo kũinũka, ĩndĩ kuma macokereria maũndũ nĩ magarũrũkĩte, onjoria makiuga arutwo aya makoragwo marĩ mũnyiginyigi wa wonjoria mwena ũyũ. Wĩra wa kũrĩma kuma university yoka kuma university yacoka nĩ tũkoretwo na changes nene mũno tondũ mĩmera itũ ithuĩ ta arĩmi nĩ tũkoretwo tũkĩgũrwo na mbei njega, tũkoretwo tũkĩendia na mbei njega, twarĩhe thoko ya Kutus nĩ tũragũrĩrwo na mbei njega, na nĩ ũndũ wa economy tũkabata gũkorwo tũgĩkũria economy. Tũrahoya ũrĩa makaingatwo rĩu magĩũke nacio, rĩu twambe tũmatunyange nacio scientific accurate. Ũkui wa nduthi onaguo nĩ ũcokereirie na njĩra njega, kuna nĩyo njĩra ĩrĩa aingĩ mahũthagĩra gũtuĩkania ũtukũ na mũthenya na makĩria hwaĩ-inĩ rĩrĩa mauma irathi-inĩ. Kuma cukuru cia cogwo nĩ tũteithĩkĩte tondũ rĩu nĩ tũrahota kũrĩha mathirĩ ma nyũmba iria tũraikaraga, tũratindĩkĩtwo mũno nĩ mũtũrĩre tondũ ũrakiraga ũkainũka na igana kana igana rĩa 50, no rĩu kuma cukuru cia cogwo nĩ tũrona maũndũ macenjetie tondũ family citũ nĩ cirahota kũhũna na mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũhũthũ. No ndagĩka ĩno nĩ ndĩrona kũna ngũrani nene biũ tondũ ona ũngĩthi na gũkũ thoko nĩ tũrona ngũrani ũrĩa kũrenda gwindo mbere teu kũrendua ndagĩka ĩno, ona mũndũ ũngĩbatũkĩra area no KTI nĩ ekuona bena ngũrani tondũ nginya mawĩra no marapiki. Nĩ mĩhang'o ĩgucĩrĩirie wonjoria kuma kaunti-inĩ ingĩ arĩa marehete magetha ma mĩgũnda na indo ingĩ hakuhĩ na ihingo cia cukuru kwĩmathĩra ciringi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.